Maabithaa atandatu wa borithi aria marakuruhanio na ikuũ cia anake eeri a Kianjokoma kaunti-ini ya Embu makamenya kana ni makarekererio na mbondi kana ca muthenya wa rucio. Ũũ nĩ thutha wa abithaa munene wa uthuthuria ciira-ini uyu Ibrahim Shunu kuuga mwena wa thitango uri na wĩra mũiganu wa kugiriria maabithaa kurekererio na mbondi. Shunu niongereire kuuga ati ndari na umenyo wa kana maabithaa aya ni matigithĩtio wĩra na ũguo kũngĩkinyirirwo ni makurekererio na mbondi mahota gucoka wĩra-ini wao na mathoge uthuthuria uria ũrathiĩ na mbere kuona marĩ na mahinya o ta maabithaa borithi. For the purpose of housekeeping and recognizing on the other hand, my lord, that the accused person's liberty continues, my lord, to be stifled. It is important, my lord, that this honorable court gives us a sense of direction. Niongereire kuuga ati kurekererio kwa aya atandatu ningĩ kwahota gukorwo gũkĩiga ũgwati-inĩ mũnene famĩlĩ ya anake aya eeri kuona onao ni makuruhanĩtio ciira-ini ũyũ. Mwena-inĩ wake wakiri ũrĩa ũrũgamĩrĩire maabithaa aya Danstan Omari augĩte ciira ũyũ wa kana atandatu aya ni makurekererio na mbondi kana ca wagire gũthiĩ na mbere ya ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ matiakuruhanirio atandatu aya magĩikia ihoya rĩa kurekererio na mbondi. The matter did not proceed, reason being that several civil society groups wanted to be served with our application for bail. We had served the Law Society of Kenya. Mucirithania Daniel Ogembo atanyĩtwo kuheana itua rĩake mathaa-inĩ ma kĩroko mũthenya wa rũciũ. Tomorrow or Friday, which I can give you, because if I say next week, you'll be competing for time with many other cases. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Boro.